tugukorwo tukinyitanira na Grace akorwo gitumenyithia kiria marenda mari barabara-ini na njira ndikadikirugukira iyo twakorwo tukianjĩrĩria nayo. Ona ke professor egukorwo agitwira maundu maria marona matarathiĩ wega na kuri maundu gũtuĩka matire moneka. Hihi maabitha a borithi commission ino ya professor ya kuhuranira ihoto cia umundu yaraniria na maabitha a borithi marauga atia uhoro wigi andu acio morire. Riu ngwamba gucokia mwaro kuri Gathoni wa Njihia nigetha nake atuterebe itena riu ringi. Gathoni. Thengio muno Harun, na toguo watariria ni tugukorwo tugithie kundu gutiganite matauni-ini matiganite nigetha tukorwo tukira mwiroreri maundu ta uria mareyumiria na no turathie na mbere na kuona mbica cia kuma kundu gutiganite na nituonete maabitha a borithi kumwe ni mambĩrĩirie kuhuthira ndogo ya gwita maithori kugeria titimurana na arurungani, na macio ni mamwe ma maria tugukorwo tugithie na mbere na gugutariria. Kwa ihinda riri mwiroreri, reke tunyitanire na mwandĩki witũ wa mohoro Ikua wa Boshi uria uri barabara-ini ya Nairobi guthie Thika atumenyithie maundu ta uria mahana. Ikua, ni tukuonete hau kabere ngari cia ukui wa muingi cikihingĩrĩrio ni borithi aria megukuĩtwo makikinyio handu fulani nigetha makorwo okorwo mundu arenda guthie gatagati ka muciĩ wa Nairobi athie na njĩra ya maguru. Kwa ihinda rĩrĩ Ikua, maundu maikarĩte atĩa? Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Njihia mwena Harun wa Maina. Nĩ ndĩramwamũkĩra na njĩra njega ndĩ Gĩthũrai gĩa 45 na Gĩthũrai gĩa 45 maundu makiambĩrĩirio tene mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria barabara-inĩ na makĩria haha ũgĩũka gũkinya thoko-inĩ na barabara-inĩ nene ya Thika Road harĩa ĩkinyitanĩire na Gĩthũrai 45. Kũringana na mbica irona Ringi TV-inĩ anake nĩ mageretie kũhinga barabara, nĩ makĩtie mĩaki kũndũ gũtiganĩte bara-inĩ ciothe, na gũkũ borithi nao nĩ meyumĩrĩtie mena ngari nyingĩ, na to ngari cia borithi, mena ngari nginya cia Subaru, na kwĩna ndege ĩragerio gũthiũrũrũka, na ndege ĩno ĩrageria gũthiũrũrũka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩeheria mbeũ njĩthĩ aya, ĩndĩ magakĩoneka matirĩ na guoya na matirateanĩria muoroto wao. Marateng'erania na borithi mahinga bara mwena ũmwe wa Gĩthũrai 45, nao mbeũ njĩthĩ magacoka makahinga mwena wa Roysambu, moka kũhingũra mwena wa Roysambu makahinga mwena wa 45. Ũguo ĩyo nĩyo ndeng'eranio ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ-inĩ ndagĩka ĩno, na no tũgũthiĩ na mbere. Tia gas kana ndogo ya gũita maithori no ĩrahũrwo, moti no marathiĩ na gwakia, borithi no marathiĩ na kuongerereka nĩgetha kũgeria kũgitĩra kana kũiga ũgitĩri. Na warona arĩa mahũraga biacara, gũtirĩ na biacara irathiĩ na mbere gũkũ, nĩ irũgamĩte ciothe. Warora okorwo nĩ bara gũtirĩ ngari irathiĩ, ciakinya haha Roysambu cigacoka, iria ingĩ ciakinya Gĩthũrai gĩa 45 cigacoka. Koguo ona athii arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩguo gũkorwo magĩthiĩ shughuli ciao kana mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩ ĩremete. Igũrũ wakwa ndagĩka ĩno nĩ ndege ĩrahĩtũka, na ndege ĩno ĩna maabitha a borithi, na maabitha aya marageria onao kũhoreria mbeũ njĩthĩ ĩno, kana hihi gũkĩmonia nĩ mekũhota kũra na gũteithĩrĩria aruna ao arĩa methi kũmonia mbeũ njĩthĩ kũrĩa ĩhithĩte. Ĩndĩ mau mothe gũtirĩ ũramatia mbeũ njĩthĩ. Gathoni na mũndũ gwĩtwo Harun, no tũgũthiĩ na mbere na kũmũmathĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ĩndĩ ndagĩka ĩno ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ makĩria ma Roysambu, tũhingĩrĩirio gatagatĩ ka Roysambu na Gĩthũrai 45, no tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia maũndũ mothe ũrĩa maikarĩte. Thengio muno Ikua wa Boshi, na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũmathĩra mohoro mangĩ na njĩra ndikandikĩru barabara-inĩ ĩyo ya Thika na mataũni marĩa marigicĩirie. No tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio na tũkwambĩrĩria nawe Grace. Nĩ tuonete kuma rũcinĩ andũ ethĩ makĩyumĩria. Theme ya mũthenya wa ũmũthĩ yuma kĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ uma wa kũririkana na mũno makĩria rĩrĩa twaumĩrire mwaka mũthiru, ũrĩ mwaka mũgimaka rĩrĩa twaumĩrire gũchallenge thirikari thutha wayo kwambia gwĩka maũndũ marĩa mateathĩrĩirio nĩ constitution na kũhana ta ĩratũnyũrũria na ũrĩa ĩrathana. Twaumĩra rĩrĩa twaumĩrire nĩ ũndũ wa finance bill ya mwaka wa 2024, makĩona ũguo ngati wega magĩtũtũmĩra thigari na gũkĩoneka ikuũ cia amwe nĩ arĩa nĩ endwa aitũ, brother citũ, ciana citũ, na nĩkĩo ũmũthĩ tumĩrire nĩgetha kũmaririkana ta njamba
tondu riria tumerire kuribarate kana kugeria kuchallenge thirikari ati uguo mareka ti wega handu ha gutugitira na gututhikiriria ni gutuhura matuhurire na tear gas ni gutuhura matuhurire na rithathi na ona guthukia muno thutha wao kuragwo na angi makiabductwo aria angi makikwo maundu moru matangienda nginya kwaria muthenya wao muthi gutire ikinya rioirwo kuri maabitha a borithi aria makuruhanire na maundu macio aria guku street-ini magika maundu mao maisha mao no marathie na mbere no thirikari igakira na kahana ta iguire kana ndeiguire ndiri na ruo ruu rwa ithuĩ aciari na brothers ciacio makuire mari bara-ini kwira thirikari ati uguo mureka ti wega na riu muthi ni tukiumirire nigetha tumaririkane ta njamba citu na angikorwo uguo ningi ndugukenia thirikari na thutha wa ona guteta ni moragirwo na kigutiri undu ikinya rioirwo nikio tumiririo muthi na nigetha twire thirikari turi okuona no turaririkana na tutitiganite nao o nginya riria thirikari igetikira guthikiriria mwananchi tondu ni mwananchi umetuite thirikari. Grace ona kuma muthenya wa ira ni turaiguire nginya honge cia ugitiri ciuga ni cikuheana ugitiri no nao arurungani makorwo makirurungana na njira ya thayo na njira itari ya uthukangia wa indo no imwe cia mbica iria turona muthenya wa umuthi turona miaki yakitio barabara-ini uhoro ucio wa gukorwo na mirurungano ya thayo ni kurema urarema gukinyanirika kana ni haharakinya gugatuika mirurungano iria yumetwike ya thayo ni yakorwo ikigia na hathara gathoni angikorwo ni weroreire mururungano uria wari kuo mwaka wa last year mirurungano iyo yari very peaceful yari ya thayo o kundu jenzi twiyumiritie turingi muno tutekuhura mahiga tutegwika ona atia na ungiririkana muthenya wa mbere kumirirwo na gutiri kindu giathukirio ona ki no tondu thirikari ndikwenda ku challenge wo ega counter attack na gutuma gunsta aria baratumitwo wiki ino irathirire na thauti yakwa na ndirari njega wiki iyo irathirire ndingirokire na show tondu ndahetukire guku Nairobi ngiuma wira na ngihurwo tear gas muno o tondu ni tumirire guchallenge thirikari ekiruta counter attack riu ya kumenya riu aya matigutu challenge batigutwira uria tureka matikwenda kwirwo maka introduce goons riu ndirionete ira nginya mitandao-ini ni uronire ni kurari na mihindo ta ya kuhura mboco na kiria jenzi ekuwete no thimu mai federa aski no indo icio nicio irathirite ni thirikari o tondu twina mugambo na niturauga nitukwenda utongoria uigiririkite nitukwenda accountability aria manyitirwo mekite maundu moru kuri Gen Z aria marurunganite peacefully mekirwo atia gutiri undu gwekikire uguo ino kwirikana ati ni mahurutia gasi Gen Z ni ciahurutia gasi ungimarora ona riu matura maria turerorera ndagika ino tio theme na haro na ona tungirora kihumo kia haro ni kuhurwo mahurio tia gasi matige kururungana na nituwe wega constitution itu nituhete wa ukihoto wiathi wa kururungana angikorwo nituraigwa maundu fulani matireka wira no tondu thirikari ndirenda guchallenge igatuma thigari nacio thigari nona riu uria ikoretwo na tabia ya gukorwo ati matikwenda magafuata thirikari magafuata aria merungu wayo igafuata thirikari maabitha a borithi magafuata thirikari gukorwo ati nimekundararia mirurungano iyo tondu thirikari ndikwenda guthikiriria na nikio ona marahura Gen Z tear gas o kundu maumirire ona niguonete kungi moete moko na iguru gutire kindu kingi metigiirie riu mambia guikia tear gas nikigi gutuma Gen Z matigaikie mahiga ratatu wiru mwena uria ungi kuri Harun makorwo makiaraniria na Professor Marion aya ni aria makoretwo makioya riboti cia aria makoretwo makihutio ni mirurungano ino nigetha tumenye turugameire hana kwagirirwo gukorwo gugikwa atia nigetha hindi iria andu maumira kururungana gwitia kihoto kiao matigakorwo makihuthirirwo hinya mukiruku haru thengio muno gathoni na mwiroreri toguo na bica-ini ciaku turagutwara matura matiganite tuma Nyeri tugathie Nairobi tugathie Mombasa tugathie Kitengela tugathie matura matiganite gukuonia uria kuhana na uria maundu maregariura matura-ini matiganite tariu hau ni urona bica-ini ciaku ni barabara-ini iyo ya Thika
na guthie kana Nairobi guthie Thika kuria muingi urikitie kuhinga barabara iyo mwaka uyu umwe thutha wa ngero iria ciatungirio mbeu njithi arika ria Gen Z mwaka muhetuku muthenya tawo muthi na wiki imwe gukinyiria muthenya wa umuthi. Professor, ruhonge rwanyu rwa Kenya National Commission on Human Rights, riboti iria mwarutire na iria mukoretwo nayo irauga ati rurungano-ini iyo andu 1,376 ni manyitirwo, andu 85 makiura, andu 9 gukinyiria riu matire maroneka, andu 60 magikua mirurungano-ini iyo, andu 610 makigia nguraro itiganite na maabitha 25 makigia nguraro itiganite. Hihi kuringana na inyuĩ mwĩ rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mũingĩ ũitĩke barabara-inĩ makĩria andũ aya rika rĩa Gen Z hĩndĩ ĩyo? Nĩ kĩhoto kĩrĩkũ mendaga, na hihi mwaka ũmwe thutha ũcio tũgĩkinya ũmũthĩ kĩhoto kĩu kĩrĩ kĩroneka? Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Njoroge. Kenya National Commission on Human Rights nĩ commission ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ katiba. Nĩ ũndũ ũrĩa twathondekire katiba ya mwaka wa 2010 nĩ twarorire tũkĩona atĩ o ũrĩa mũndũ ena hinya noguo kũngĩhoteka ahũthĩre na mahĩtia, na koguo gũgĩthondekwo constitutional commissions na independent offices iria igakorwo nĩcio irarora arĩa mararuta wĩra wa thirikari. Kenya National Commission on Human Rights nĩ commission ĩmwe ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũcio ya kũrora atĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe nĩ kĩarũgama. Wenda kwamba kũgweta nĩgetha twĩririkanie atĩ kĩhoto gĩaku ti kũheo heagwo, kĩhoto kĩu nĩ gĩaku, na nĩkĩo gĩtagwo human rights, nĩ ũndũ wĩ mũndũ na ũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai, ndũhana nyamũ, wĩna kĩhoto gĩaku, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Ngĩũka gwĩ kĩũria kĩrĩa woria, wenda tũcokie maitho na thutha na tũrore kũrĩa tumĩte. Eke tuge rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũ na ti Kenya theri, nĩ thĩ yothe. These are very hard economic times. Kwĩna thĩna mũingĩ wa economy thĩ yothe, na rĩrĩa thirikari ĩno ĩkuoyekaga campaign nĩgetha ĩthurwo, nĩyonekire ta ĩrataũkĩrwo wega mathĩna marĩa andũ a Kenya menamo, na magĩtarĩria wega ũrĩa mathĩna macio mekũmathondeka nĩgetha mũndũ wothe wa Kenya aikare aiganĩire. Na andũ nĩ mataũkĩirwo ũguo na magĩtĩkĩra atĩ andũ aya maratũhoya kura nĩ maramenya mathĩna maitũ na nĩ maratarĩria ũrĩa mathĩna macio mekũmathondeka, na andũ makiumĩra na magĩikia kura. Thirikari ĩgĩtonya nĩ mĩaka 2 na nuthu rĩu, no nĩ hakinyĩte handũ andũ makona atĩ maũndũ marĩa merĩirwo ma kũmateithia gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrahinga. Actually maũndũ nĩ kũhĩtana marahĩtana makĩria, na nĩ makinyĩte handũ makarora atĩ ona thirikari ĩyo mathurire nĩ ĩrahana ta ĩramahatĩrĩria. Na o tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũheana examples ngũrani, no nyambe kũgweta ũhoro wa gĩthomo ũrĩa ũhutĩtie o mũndũ o mũciĩ mbeca cia gĩthomo kuma nĩ primary nginya secondary nginya university iria iraheanagwo itirakinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ ma health ona no kĩndũ kĩrĩa kĩrahana ta kĩrarakaria andũ, na ti kũhana andũ nĩ arakaru. Na ithuĩ commission mũndũ gwĩtwo Njoroge, mwaka ũmwe administration ĩno yatonya kuo nĩ twaheanire riboti itũ tũkiuga atĩrĩrĩ, please Bwana Ruto hamwe na andũ aku, tarorai muone andũ a Kenya nĩ arakaru, twĩriai mumenye nĩkĩĩ kĩmarakarĩtie, nĩ ũndũ andũ kũrakara othe kĩmuro hatiroka wega, na marakara macio tũtirona ũrĩa mekũrĩkĩrĩria. Andũ nĩ arakaru na marakarĩte nĩ ũndũ wa kaũndũ o kau. Ithuĩ ũrĩa twamwĩrĩire nĩ twekire, nĩ twamũheire kura,
inyuĩ na inyuĩ ĩkai ũrĩa mwatwĩrĩire nĩgetha mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte ĩhũthahũthe. Nĩ harĩ na kĩũria kĩa andũ maga kuona kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrio nĩ thirikari ĩrĩa mathurĩte na nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ gatiba gũtetia maũndũ kana gũtetia thirikari, na toguo mwĩroreri ũrona mbica-inĩ ciaku ĩyo nĩ barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Nairobi kana Nairobi gũthiĩ Thika kũrĩa kũrĩ na mũtitimũrano gatagatĩ ka maabithaa a borithi hamwe na anake kana mũingĩ mwena ũcio. Tũrona tarĩ mũingĩ hihi ũrathiĩ ũkĩinaga nyĩmbo ciao hihi cia gwĩtia kĩhoto kĩa andũ arĩa magurarire na angĩ magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhetũku ya rika rĩa Gen Z, na no tũragũtwara matũra matiganĩte. Professor, mũingĩ nĩ ũkoragwo hetwo kĩhoto nĩ gatiba atĩ ũngĩigua hana hatiroka wega no ũtetie thirikari na njĩra itiganĩte, na njĩra ya kwandĩkĩra mbunge, na njĩra ya gũgĩthiĩ barabara-inĩ gwĩka iria ciĩtagwo picketing kana gũkĩrũrũngana. Nĩ haha twathire tũkĩhĩtanĩrwo mwaka mũhetũku gũgĩkinyagia andũ nĩ mekũragwo na nĩ gũkũgĩa na nditimũrano gatagatĩ ka maabithaa borithi na andũ ethĩ. Thengio, ingĩhota gũgũcokia na thutha hanini ũhoro ũyũ wa haki cia mwananchi na nĩkĩo kĩhoto kĩa mwananchi, ũhoro ũcio watuĩkire ũndũ wa thĩ ng'ima Second World War yathira, mbara nene ya kerĩ, nĩ ũndũ thĩ yothe nĩ yarorire Hitler wĩra ũrĩa arutire wĩra mũru wa kũraga andũ na kũguraria andũ, na matioragio kĩndũ kĩngĩ, moragio atĩ ena hinya wa gwĩka ũguo. Thĩ yothe ĩgĩcokanĩrĩra ĩkĩandĩka kĩndũ gĩtagwo Universal Declaration of Human Rights, makiuga ithuĩ tũrĩ andũ wanadamu a dunia yothe nĩ twarega, gũtirĩ mũndũ ũgũcoka kũhatĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na mandĩka document ĩyo, mabũrũri mothe ma United Nations magĩsaini atĩ ithuĩ nĩ twetĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩhatagĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Kenya nĩ yasainire, na katiba-inĩ itũ ĩno ya 2010 ũngĩrora chapter ya 4 mũndũ gwĩtwo Njoroge, maũndũ macio mothe nĩ matarĩirio haki ciaku ciothe, na haki ĩmwe ĩrĩa ĩtarĩirio hau nĩ haki ya kumĩra na kũrũrũngana, na ĩroiga ũũ atĩ ona mũciĩ waku Njoroge ũtuĩka we nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio wĩna mũtumia wĩna ciana wĩna andũ a wĩra, no hakinye handũ nĩ ũndũ wĩ mũndũ ũhane ta ũkũmahatĩrĩria ũkĩmenyaga na ũtekũmenya, ũkĩendaga na ũtekũmenya. Koguo wĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio no nginya ũkorwo na njĩra ya andũ mwaranĩrie nao, ona ciana ciaku mwaranĩrie nacio, na ĩyo nĩyo ĩtagwo freedom of assembly, of freedom of picketing, nĩ kuonania ithuĩ nĩ ithuĩ ene bũrũri. No Professor, kai maabithaa arĩa marĩ thirikari-inĩ, nĩtũĩona wĩ thirikari-inĩ tondũ commission ĩno ĩkĩrĩ ya kĩbũrũri, no maabithaa arĩa me thirikari-inĩ ta president, minister ũtuge wa ũgitĩri, interior, andũ ta maabithaa borithi kũhetũkĩra rũhonge rwa borithi, kai matataũkagĩrwo hau tondũ nĩkĩĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩtũma makũrũtane na anake na mbeũ njĩthĩ kũrĩa barabara-inĩ, na toguo Grace gũtũtarĩirie ayuthi aya mĩrũrũngano-inĩ ĩyo tuonete makuĩte bendera, maĩ, karembeko na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, na thimũ rĩu no mbica mahũraga. Nĩ kai maabithaa a thirikari matataũkagĩrwo nĩ wĩyathi ũcio ũrĩa ũkoragwo hetwo mũingĩ? Thengio, Kenya mbendute ũtheri, niĩ ndirĩ thirikari-inĩ. Commission ndĩrĩ thirikari-inĩ, commission nĩ independent ĩrĩa ĩthondeketwo ĩrore thirikari igũrũ rĩa mũndũ mwana Kenya. Koguo wĩra witũ ithuĩ tũtirĩ thirikari-inĩ, no tũrĩhĩtwo nĩ andũ nĩgetha tũikare tũrorete thirikari na mũndũ o wothe ndakahatĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, aya mekuo rĩ, kai matoĩ ndeto ici tũraria, kai matarĩ mathoma katiba? Aya nĩ moĩ na nĩ mathomete, no
he kindu gitagwo kumenya na gwika ira muthuri uria ugwitwo Kanja uria munene wa police inspector general ni ararutire statement njega muno iria roigire andu othe kuringana na katiba mena rutha rwa kuma na kuweka atia na kururungana na ithue ni arataririe ni aronekire ni aramenya uria araria uria katiba yugite ni undu borithi yagirirwo ni yume iteithie andu aria mararurungana magitirwo ngari cieherio bara nigetha matigakinywo nicio yani magirirwo ni kumira mamoimagarie marute wira wao na matiagirirwo ni guthii ati kuria rutha ni borithi meraga ati ni tubangite kururungana muthenya muna thaa ciganona handu hahanona koguo muthuri ucio gwitwo Kanja inspector general of police statement yake ni ironekire ati ni oi no riu ndarora uria ndirona kuria ri uria andu ake mareka ri hena ngurani no uria aroigire koguo he ngurani uria mundu aroiga no uria areka ni moi ni undu gutire hindi mangikorwo maikarire ite icio matoi ona kuria mathomete ona borithi ni moi ni undu ona ithuĩ twi commission ni tumathomithagia ni moi no hena ngurani ya kumenya na gwika na hau niho uhoro wothe ukomete ni undu ukorwo inspector general ira no oige ati thigari ciakwa ni ikoimira na cieke uria katiba yugite kumagaria andu na ku make sure ati nikora iria tonyaga ya guthukia matigo akuhiriria na riu ona mathaa maigana ona ti mathiru tayari ni maraikiria andu tianga kiu nikio kiuria kiria ingienda twicirie kwina andu maroiga atiriri ati kwina grupu mithemba iri kwina aria mararuta wira kuringana na hierarchy makagathwo kuringana na munene wao maikurukite no kwina ka grupu kangi ka rwere karia karaheo mawatho ni andu angi merwere tutiui no kwina andu marecirio Thank you muno professor tukumba mwiroreri tucokie mwaro kuri Gathoni o tugithia na mbere na gukuria mbica cia imwe kwa imwe matura-ini matiganite uria kuhana Gathoni aturirie kuma kwi Grace ciuria itiganite hamwe nacio ari kana niguo megubangite kuririkana umuthi tondu kiririkano-ini giki ni marikitie kuhurwo na tear gas guteng'erithangio ni maabitha borithi ungi ni tuhinge barabara imwe ona itirathiĩka Gathoni mwaro no waku Thank you Harun Njoroge wa Maina na Grace kiuria kiu ugukinyitithania na kiuria kia nigetha mukinyirire ati ni mukumira barabara-ini kana andu ethĩ makinyirire ati ni mekumira barabara-ini ni njira ingi o ciothe ciagite cia gukorwo mugikinyia mateta kuri thirikari gicokia kiuria kiu ni atiriri kiria thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuelewa thaa ici ni ati twi digital era na tene gwakĩrĩ na njĩra cia ũkinyanĩria ndagĩka ĩno rĩu gũkĩrĩ na njĩra citũ cia ũkinyanĩria ithuĩ ta Gen Z kana generation ĩrĩa ĩrĩ kuo na angĩkorwo thirikari ndĩngĩerewa ũguo o ta ũrĩa mũciari agĩa kwerewa mwana na ikĩro ciake cia gũkũra nĩ ũkũgĩa na thĩna mũno gũtwarana na mwana ũcio kana kũmũguide no ũguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndagĩka ĩno tondu Gathoni ũngĩririkana kambura gũkorwo na mũrũrũngano ũcio warĩ mũnene mũno mwaka mũthiru ti atĩ tũtiaugĩte ti atĩ tũtia-challenge thirikari na nĩ kũririkana maũndũ ma mbere marĩa mambirie kũrĩza alarm marĩ ma mũtongoria wa bũrũri gũtuĩka nĩ arathiĩ nja na ndege cia goro mũno o rĩrĩa andũ marakua thibitarĩ-inĩ nĩ kwaga ndawa macukuru matarĩ na mbeca nĩ kũririkana ona tongoria mũrũrũngano wa university kwagĩte mbeca cia cukuru na rĩrĩa kuonekire ta gũtarĩ ũndũ ũrahanĩka kana response ya thirikari kũrĩ mateta ma mũingĩ tukĩyumĩria nĩgetha tondu ithuĩ nĩ ithuĩ ene hinya ndagĩka ĩno Gen Z mena hinya mena time na ngũririkania Gathoni atĩ Gen Z ĩno nĩyo ĩthomete mũno tondu
rika rĩrĩ nĩrĩo rĩathomire na free primary education. Twambe tumenye ũguo. Twathoma na free primary education ya Mwai wa Kibaki. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ nja tũtarĩ mawĩra. Tũrĩ gũkũ nja tũtarĩ opportunities. Tondũ no gũkĩaga mawĩra ma ofici no thirikari ĩthondeke opportunities. Ta icio njiguaga mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ agwethera andũ angaigana mathiĩ thĩ cia nanja. Thĩ icio cia nanja gũkũ no twĩthondekere thĩ itũ ina opportunities enough for our people to compete for. Na nĩgetha makorwo marĩ busy na makĩonjorithia na gũkũria uchumi. No rĩu tondũ tũrĩ gũkũ nja na tũrĩ athomu na nĩ tũramenya ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. O toguo Professor uga haha katiba itũ nĩ tũhete ũigĩrĩrĩki kana nĩ tũhete freedom ya question thirikari ya kũrũrũngana. Na rĩu rĩrĩa twarũrũngana twahana ta tũkĩruta thirikari mahĩtia nayo thirikari ndĩkwenda kũrutwo mahĩtia. Hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũingĩrĩire. Na rĩu ndĩrenda ũnjĩre Gathoni, rika rĩrĩ nĩ rĩramenya ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Gũtirĩ page ya katiba tũtaramenya. Rĩu nĩ twaikĩrio maabitha a borithi handũ ha matũ protect nĩ gũtũhũra manatũhũra na cia ngari. O nĩgetha thirikari ndĩkarespond kũrĩ mateta marĩa Gen Z ĩputĩte forward on behalf of our nation. Macio nĩ mahĩtia manene. Grace ta tũtarĩrie ngai andũ ethĩ makinyĩte ha nĩ kũthirwo nĩ mwĩhoko biũ kana nĩ atĩa, tondũ nginya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũkoretwo tũkĩona ona kũrĩ na guoya atĩ hihi andũ maumĩra mahota gũcemania na mĩtino ĩtiganĩte, andũ matiretigĩra, nginya andũ nĩ ta meharĩirie gũkua. Kaĩ andũ ethĩ makinyĩte ha? Reke nĩ kwaga mwĩhoko biũ, tondũ angĩkorwo rĩu nĩ mwaka mũthiru Gathoni na thirikari ndĩrĩ ĩna matũ nĩ ĩraigua no ndĩreka, nĩ tũkwaga mwĩhoko biũ. Tondũ rĩrĩ tũngĩaga kuumĩra rĩu twarora tũtirĩ na rũciũ rwa bũrũri ũyũ witũ biũ. Twarora tũtirĩ na rũciũ rwa bũrũri ũyũ witũ biũ. Na ithuĩ ta Gen Z nĩ twĩhete ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũrĩ responsible of the future of our nation. Na nĩkĩo twagĩte guoya biũ, the fear is no longer there. Tondũ ona guoya thirikari ndĩrĩ na guoya wa gwĩka anything. Ĩkĩte maũndũ ma magigi tũtarĩ twaigua, maũndũ matarĩ moneka kũrĩ atongoria. Ona atongoria arĩa twanagĩa arĩa manakorwo marĩ brutal. Tũtirĩ tuona maũndũ ta macio na tũtirĩ twecirĩrĩria. Na mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo wa thirikari ĩno nĩ mũhotomie biũ, tondũ nĩ twarĩ na mwĩhoko mũno atĩ nĩ tũkagĩa. Twamĩthurire thirikari ĩno gathirikane tondũ yarĩ ya Mama Mboga. The boda sector, the youth. Na nĩ kũririkana nginya rĩrĩa twarĩ Bomas tũkĩraunchi Kenya Kwanza ĩkĩraunchwo. Andũ arĩa marĩ kũu maihũrĩte kũu yarĩ mbeũ njĩthĩ. Tondũ nĩ yahetwo mwĩhoko mũno, mbeca cikũigwo cia ũigithia nake. Maũndũ macio magacoka gũtuĩka nĩ ma maheni, na andũ arĩa ũrahenia nĩ andũ mathiĩte cukuru na magathoma. Mekwaga gũgũ-challenge nĩkĩ na nĩ maramenya ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikara. Rĩu njĩra cia ũkinyanĩria nacio igakorwo irĩ njega mũno. Tondũ rĩu thirikari gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩĩhitha. Nĩ tũrona mbunge itũ mahĩtũkagia finance bill ũtukũ na nduma gũtarĩ nginya na kamera. Atongoria mathiage nginya kuga horia kamera ĩyo twĩke maũndũ fulani. O rĩrĩa Gen Z ĩtarĩ na biacara, private sector ĩkahotomio biũ. Kũrĩ Gen Z ĩngĩonera ũboco wa hapa na pale gũkahotomio kabisa. O nĩgetha the political class ikorwo na interest ciao cikorwo igĩserve. Tũgakĩũria ĩkarĩ ũrĩ igũrũ wa watho. Handũ ha atongoria aya matige ku act as political masters, makorwo marĩ servants akũngaidio na rũciaro rũrũ nĩgetha ta rĩu ũguo kũrĩ atongoria Gathoni tweroragĩra tũrĩ high school na thutha hau tũkĩrirĩria gũtuĩka atongoria. Tuona ũrĩa maratetera mũingĩ mbunge tũkerirĩria gũtuĩka atongoria. No ndagĩka ĩno kũhana atĩ atongoria acio tũrigĩtwo ta rĩu nĩnyonire Murkomen kĩroko arokete kĩroko tene mũno, nĩ wĩra ũrĩkũ ekũrokete tene mũno na bũrũri ũyũ nĩ witũ, ti atĩ nĩ mbirarũ irakiuma gũka kũthũkia bũrũri, twĩ bũrũri witũ.
arokete tene muno mundu twari na hope muno angikaheo giturwa kia we wathani handu fulani ni agakorwo agitu represent wega muno kuringana na githomo giake na uria atikirutaga issues no muthenya wa muthi atongoria itu tia kwa ndumayo na nikio tuiha kuma challenge tukogona tutikwenda utongoria kana kutukate tu politicized kana extremized gukora twina twafuata tribe fulani kana ki ni ithwe kwa ithwe sisi kwa sisi twirwirire toto akwirwirira ni mahati tutina rocio ona hanini na riu thirikari ni ikoro ready tondu tutikurire gutire hindi turetiga kume challenge o nginya hindi ria retikira guthikiriria ni undu umwe tore professor uga na gwika ni undu ungi o nginya riria rioya makinya makwagirithia bururi uyu witu tondu tutiwe kani mikora twanengerire bururi kana ni gwiciria mataciragia rucio gugakorwo kuhana atia ona korwo ni ciana ciao cikorwo nicio cire in this position tondu riu ni ndwe marenda kuga atia na ithuĩ twina Gen Z korwo ni ciana ciao ungicitwiria ciana ciao cire nako ciana cibangitwo no mwana wa mama mboga mwana wa bodaboda mwana wa mwananchi wa kawaida akiretie guthira biũ kiu ni githomo amba hotomio na githomo ati ndĩrĩhotaga gũthiĩ cukuru tore thithĩ rwathire free primary education na basic education fully tukahota kumenya maundu maria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tukahota kumenya atongoria itu magĩrĩirwo gwĩka atia tutigae kuonaga ta atongoria itu maratwĩka favor magĩtũrehera barabara tutigae kuhana tarĩ kuhoya tarĩ kũmainamĩrĩra tũramainamĩrĩra matũrehere thitima na maundu maria mangĩ no ũguo nĩguo marenda kũhotomia na nĩkĩo twĩ bara na riu umuthi ona ni ndirona riu ni mambia ku divert the theme of the day tugukite kururugana kuririkana aria makwire street-ini na tugukite kumaririkana tondu gwi kihoto bado gitionekanire ona acio matwikire cio utare matwikire cio njeni maigutura na ruo cigutura ire irema na tukire gucakaya nao na kumonia ati turi o hamwe na twari party yao na ni tuiguaga ruo ru ta Gen Z na ro thirikari tondu ndigukienda uguo ri nikio egupambana na ithuĩ na botiga kwiheta ngire na kingoria kwaga guku kwa mwihoko hihi nikuo kuratuma andu ikundi imwe cia andu ethĩ cihũthĩke ũru na njĩra tukaigua kumwe maraheo 500 ngiri 2,000 nigetha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano makorwo magĩũka gũcora mbica ĩngĩ na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na andũ ta acio a kũhũthĩka kĩroto gĩkĩ nĩ gĩgakinyanĩra Eke tuge gutiri undu utakoragwo na advantages na o thoko nikiri omwe kwaga kwa mwihoko no gutume andu react differently tani uguo riu Gen Z yagite mwihoko na thirikari ikaumira kume challenge na ohore gugakorwo ati kuri gikundi kiratumirwo ni the political class gukorwo ati ni giathararia mirurungano o mario Gen Z kwaga kwa mwihoko ni kuo gutumite amwe makahuthirwo o ta uria tukinyagirira hindi ya githurano gathoni tugakoraga mutongoria ndana tumutira wira ona ndageka tu guti kindu giake tungionania itura-ini kana constituency kana wadi no oka na mbeca na tondu twi very desperate at that moment mundu ungigatho ni kurarira arararira pio na ni wakwa ni wora ni kurararira kana mathina mangi maingi utangihota gutarithia haha agatekirwo advantage ana yo ngiri iyo ri wewe rega kuhutia ngiri ri we that in a certain condition ri ageka kindu takireko kindu takiu kwaga kwa mwihoko korwo thirikari no erore avenues ocio theiria build cingĩingĩra na ngetha cituĩke engaged angĩkorwo basiti mawe ituĩke engaged na productive maũndũ maya no manyihanyihe na tũtingĩona arĩa mara guthararia mirurungano magika maundu ta macio na nginya kwa gutaukwo ngwerire ithu turi a product ya free education na riria wagia na utauku gathoni ni wikaga maundu tofauti na mundu tari na utauku wa maundu na riu ni ho turona difference tondu riu ririo tumirirwo we nguru
uhore mwenzako na ni mwenzako muretha mutu nake ucoke mutumire bare mwe nake muthie thibitari mwe nake kuu ni kwaga gutaũkwo. Thank you Grace, na no tugucoka kuri we nigetha uthie na mbere na gutucorera minyamariko ĩrĩa andũ ethĩ maragerera ikĩro-inĩ itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ reke tunyitanĩre na Harun nake atutwarithie ikinya rĩu rĩngĩ tũrĩ na Professor Marion. Thank you muno gathoni nĩ gũtũtũra wega mũrĩ na Grace mwena ũcio. Tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera mbica cia imwe kwa imwe mwĩroreri ciĩgiĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga rĩrĩ mũingĩ ũraririkana mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z na gwĩtia kĩhoto kĩa arĩa othe maguraririo, angĩ makĩũrwo nĩ mĩoyo yao na angĩ nginyagia indo ciao cikĩũra. Na riboti iria iratũkinyĩra kuma kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũringana na mwandĩki witũ Waithĩra wa Nduati ũrĩa ũhũrĩte kambĩ kũu thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ Nairobi, arauga kũrĩ na andũ 5 matwarwo thibitarĩ-inĩ ũcio marĩ na nguraro cia kũrathwo, gũtamenyekete kana marathwo na rithathi kana nĩ iria ingĩ ciretagwo rithathi cia raba. No gũkinyĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na andũ 5 matwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta marĩ arathe na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, either nĩ rithathi kana nĩ rithathi cia raba. Waithĩra wa Nduati nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Gũkũ studio tũthiĩte na mbere na ndereti na Professor Marion Mutugi, nĩ commissioner kũrĩa kwa commission ya kĩbũrũri ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. Professor, mĩrũrũngano nĩ kĩanjirie ũmũthĩ na nĩwaigua rĩu riboti icio iratũkinyĩra ciĩgiĩ kũgurario na kũrathwo kwa andũ matiganĩte, amwe nĩ arũrũngani, angĩ mauma mĩhang'o-inĩ yao Nairobi. Nĩ tũrerirwo ira na nĩ ũkũgwetete ũhoro ũcio mũno nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja. Nĩ aratũgweteire ira, aratwĩra maabitha a borithi nĩ mekũrangĩra arũrũngani kũrĩa gũtegwĩtĩkĩrio gũkuhĩrĩrio no kũrĩa gũkĩgirĩtio nĩ watho kũringana nake. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa wacoka waigua kũrĩ andũ magurarĩtio gũkinyĩria ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita, rĩu nĩ ũkuona ũndũ ũyũ ningĩ tũngĩhĩrĩria mĩrũrũngano ĩno ona ĩkĩrũke ũrĩa hihi ĩrakĩbangĩtwo. Eke nyambe njuge atĩrĩrĩ, rithathi nĩ rithathi, kana nĩ ya kĩgera kana nĩ ya raba, kũringana na ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩfiaturio. Ona karatathi ũngĩikĩrio kena hinya ta ũcio no ũgwĩka kaũndũ. Koguo kana nĩ rithathi ya kĩgera kana nĩ ya raba no ĩgũkũgera ngero na nĩ gũkũraga. Njoke njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa me barabara-inĩ, hena ngurubu 4 iria twanona barabara twĩ commission. He ngurubu ya mbere, naya nĩ andũ arĩa maraandamana, nacio nĩ mahetwo watho nĩ katiba moimĩre na maandamane na mambe mathiĩ kwĩ borithi moige mũthenya mũna tũrenda gũkoimĩra. Ti rũtha, nĩ kũmera nĩgetha mamagitĩre. No andũ acio nao nĩ mahetwo responsibility, nĩ merĩtwo ũrĩa megwĩka Grace, na nĩ mwĩkaga no kwĩ rĩmwe mũtekaga. Nĩ ũndũ merĩtwo umĩre no ũrute wĩra waku ũtekũgweta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũgacemanie na niĩ ndĩ hamũkĩra wa barabara na ndiumĩrĩte ũngucũrũria atĩ tũthiĩ. Wacemania na mũborithi ndũkamũgite na ndũkamũgite. Koguo we umĩre ũrute wĩra waku ũinũke, wagĩrĩre uge ũrĩa ũkwenda. He ngurubu ya kerĩ, nacio metagwo andũ a biacara. Katiba onayo nĩ ĩmagitĩire nĩ ũndũ andũ acio nĩ mahetwo rũtha mathondeke biacara, macarĩrie ciana ciao biacara ya mũthemba wothe handũ hothe Kenya. Ngurubu ĩyo nayo ĩ barabara-inĩ na indo ciao i barabara. He ngurubu ya gatatũ na nĩo agitĩri bũrũri, borithi, army, andũ othe a tuge security forces. Acio nao mena wĩra wao na nĩ mahetwo katiba wĩra wao, makerwo wĩra wao nĩ wa kũgitĩra andũ na indo ciao, andũ na indo ciao.
no nao makaiguithio atĩrĩrĩ wakinya kũu me kĩndũ gĩtagwo standing order tiga katiba magatarĩrio nĩ ũndũ wĩna mũcinga rĩ mũcinga ũcio ũngĩhũthĩra rĩ nĩ ũndũ wĩna tiangasi rĩ tiangasi ĩngĩ ũngĩmĩhũthĩra rĩ nĩ ũndũ wĩna thimbũ rĩ thimbũ ĩyo ũngĩmĩhũthĩra rĩ maũndũ macio nĩ matarĩirio na nĩ tũmoĩ no he group ĩngĩ ya kana tũrona barabara-inĩ na nĩyo ĩtũmakĩtie maretwo goons na she's taken to the hospital. Thank you, and wale wote mlitusaidia tukambeta kwa ambulance, nasema asanteni sana. Thank you guys. Thank you. Mweroreri icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Acio nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ magĩthiĩ na mbere na kũheana riboti cia maũndũ o ta ũrĩa marayumĩria, na tũramenyithia atĩ kũrĩ na maabitha a borithi makorwo kana abitha ũmwe wa borithi akorwo akĩgurario nĩ ikundi cia ekinaĩ iria cikwĩyumĩrĩtie, na nĩguo ũcio ũrathiĩ na mbere na kũheo motungata ma ũrigitani, na no tũgũthiĩ na mbere na tũgĩkũmenyithagia wega riboti ici na njĩra nginyanĩru tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ kũndũ gũtiganĩte. No Professor, harĩ kaũndũ gũthiaga na mbere na gũtutarĩria. Ndakuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ barabara-inĩ na ti kwandamana arandamana na ti biacara enayo na nĩ mwĩkinaĩ ũcio nĩ mũkora, na borithi yagĩrĩirwo nĩ mũnyite. Wakorwo wĩna thimbũ, wakorwo wĩna mĩtĩ ya macembe, wakorwo wĩna nyagunyũ, wakorwo wĩna mũcinga, yani wĩna matharaita o mothe matiĩtĩkĩrĩtio, waguo nĩ ũnyitwo ũtwarwo borithi wandĩkĩrwo OB ũrũgame igoti-inĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ borithi ĩngĩeheria kĩndũ ta gĩkĩ. Aya gwatuĩka atĩ nĩ magurario rĩ andũ atano rĩ na me Kenyatta rĩ, ũcio mũborithi watuĩka nĩ ahũrwo rĩ, ona mũborithi ũcio ena ciana ciake, nena mũtumia wake, nena andũ ao, nena mũciari wake, onake nĩ Mũkenya na haki yake nĩ tũramĩrũĩra. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe mwĩkinaĩ ũcio borithi andirũ nake. Aya atano twerwo nĩ marathwo na me Kenyatta ndagĩka ĩno rĩ, ona mũthenya ndũrĩ ũrakinya gatagatĩ rĩ, ona ũcio nĩ wĩra wa borithi, nĩ ũndũ borithi nĩcio ina mĩcinga, na kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ wĩna mũcinga barabara-inĩ onake borithi agĩrĩirwo nĩ amũnyite amenye nũ. Koguo maũndũ mothe maragwa moko-inĩ ma borithi, nĩ ũndũ borithi nĩyo ĩhetwo wĩra wa kũgitĩra andũ na indo ciao. O mũndũ arute wĩra wake. We na we nyanake ũrahũthĩrwo, Grace nĩ woiga atĩ nĩ mwagĩte kĩĩrĩgĩrĩro. Waga kĩĩrĩgĩrĩro wamenwo ndũkemene. Nĩ ũndũ rĩu rĩ twoiga atĩ andũ arĩa maguraririo nĩ 1,300 iyo mweri 18 arĩa marĩ barabara-inĩ mahetwo mbeca kana moimĩrĩtio nĩgetha moke marehe gĩthagathaga barabara-inĩ. Amwe nĩ oinĩku moko, arĩa angĩ nĩ oinĩku magũrũ, amwe nĩ maroka nginya kũrĩ ithuĩ magatwĩra atĩrĩ tũteithiei twĩtie haki citũ. Tukamoria nĩ atĩa gwathire, magatũtarĩria niĩ ndakorirwo ngangĩrwo nĩ ngũheo wĩra ngĩmenya nĩ ngũthũkũma. Rĩu wĩ mune kũgũrũ mũndũ ũrĩa wagũtũmire ona ndũramũmenya, mbeca iria werĩirwo ona ndũraheo. Rĩu werĩ ũgũthiĩ na mbere kũhonia ngurario icio nĩ ũndũ wa wĩkinaĩ, na makĩria rĩrĩa hagakinya handũ mambĩrĩrie gũcario ekinaĩ ona we nĩ ũkagĩrwo na ndũgakorwo na mũndũ wa gũkwarĩrĩria. Prof, hena ndiũ nĩ atĩa tũngĩhota gũteithũrana maũndũ maya, tondũ nĩ ũraigua maũndũ marĩa Grace arauga na nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ marĩa matũmĩte andũ ethĩ bũrũri-inĩ mage mwĩhoko, na bũrũri kwa ujumla na nĩ ũkũmũtarĩirie mage mwĩhoko. Nĩ kuona korwo thirikari hihi nĩ igeretie kũmatangĩkĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũndũ andũ marona no gũkorwo na mwĩhoko. Nĩ kuona ta tũngĩkorwo twĩna bata wa mĩrũrũngano ta ĩno kũrĩa andũ marathiĩ na mbere kũgurario, maabitha a borithi makagurario, nĩ kuona ta ihĩtia rĩrĩ riumĩte na harĩa thutha-inĩ nĩgetha rĩũke rĩkinye rĩu nginya haha ũmũthĩ. To andũ aya ethĩ magĩte mwĩhoko, andũ othe nginya ona niĩ nĩ njagĩte mwĩhoko Grace,
Tiate kwe handu thiaga ngagura cukari raithi gukira uria uguraga. Ti kuonania ati ni undu nie ndi mutumia mukuru. Kwe handu thiaga ngagura mutu raithi gukira uria uguraga. No ngurani itu na mbeu njithi ni ati ithuĩ tũgĩthoma maũndũ macio maũndũ marĩa twereirwo nĩ twamonire. Tukirikia university mawira maiyurite hau ugathura uyu managĩrĩrwo ngathĩti-inĩ uka-apply ukona wĩra ũtorĩtie ona ũtarĩrĩirio nũ kana nũ. Koguo ĩyo nĩyo ngũrani. Ithuĩ tũrĩ andũ akũrũ nĩ tũmwĩrĩire tũkamwĩra twamwĩrire ciana citũ thomai nĩgetha ũgaikara maica mega. Tukiendia mĩgũnda tukiendia ng'ombe tukĩima mũgĩthoma. Nayo thirikari iria irarĩ hau mwathomire na free primary education mũgĩũka gũkinya secondary kĩbaki araheana free secondary education mũgĩũka gũthiĩ university ũkarakorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa heo ĩraruta wĩra wa apply ũkaheo mbeca cia gũthoma. Rĩu nĩ waruta wĩra ũcio wothe na nĩtwamwĩrĩire nĩ wacaria wĩra nĩ waga. No gũkorwo ũrĩ o hau rĩ wĩna mũtumia kana wĩna mwana ũyũ waku rĩ nĩ aretia iria. Andũ aya nĩ magĩte kĩĩrĩgĩrĩro. No ngũrani ya mbeũ njĩthĩ na ithuĩ nĩ atĩ wagĩte kĩĩrĩgĩrĩro na wĩna maica maraihu na gũkũ mbere yaku na ũrona nduma. Ithuĩ tũrĩ akũrakũrũ rĩ nĩ twagĩte kĩĩrĩgĩrĩro no ndirathomithia. Koguo no tũirio tũrĩa ndĩrarĩa batairio nĩtuo. Eke twĩtĩkĩre atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ithuĩ andũ arĩa nĩ mamerĩire maũndũ na matihingĩtie. Andũ acio rĩ thirikari rĩ ĩna choice igĩrĩ. Number one, ĩrore maũndũ marĩa yerĩire andũ yambĩrĩrie kũmahingia moja kwa moja. To mũhaka mahinge mothe no at least andũ mone atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ mambĩrĩirie kũhinga. O ta ũrĩa mũciari angĩrĩra ciana atĩrĩ nĩ ndĩraruga nĩ mũkũrĩa wathiĩ ũkona gĩtheri nĩ kĩratherũka ũkona atĩ nĩ mwambĩrĩirie. Number two, wakorwo piũ nĩ marona atĩ maũndũ macio nĩ maremetwo to mũhaka ũhote maũndũ mothe wĩ mũndũ wa thĩ. Oya moko ũtarende uge nĩ maũndũ macio ndamwĩrĩire ndarĩ na ngoro theru na nĩ ndatuĩte nĩ ngũmahingia na ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ngĩhingia no nĩ ndaremwo. Na kũremwo eke tuge kũremwo ti gũbĩru nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ. No gũikara ũkiugaga atĩ ũrĩa werĩire andũ nĩ kũrathiĩ na mbere rĩ na gũtirathiĩ na mbere rĩ na nĩ kũroneka rĩ gũkerwo atĩ wathiĩ thibitarĩ atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra na uma kuo na nĩ wainũka na ndũrĩ na ndawa no ũkarigwo. Na twerwo nĩ Grace haha atĩ mbeũ njĩthĩ matihana ta ithuĩ. Ithuĩ twerwo rĩ tũtimenyaga ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ũkainũka ũkoiga nderwo ngacokera ndawa mũthenya. No ũyũ nĩ arathiĩ mtandaoni-inĩ akona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũriga ona niĩ nyuma hana na ũrĩa ũngĩ nyuma hana na ũrĩa ũngĩ nyuma hana makona ti ũndũ ũmwe. Dispensary itũ kana thibitarĩ itũ nĩ kĩũndũ gĩ kũndũ hakuhĩ guothe. Ĩyo nĩyo ngũrani. Koguo maũndũ niĩ ona ndĩrona hena ũndũ mũritũ. Thirikari nĩ yerĩire na by the way thirikari ĩtũheaga maũndũ macio. Ũcio nĩguo wĩra wao. Tũmathuraga nĩgetha matũhe maũndũ macio matwĩkĩre na tũkamahe mbeca cia magoti maitũ nĩgetha marute wĩra ũcio. Na nĩ matarĩirie na magĩtuonia hĩndĩ ya gĩthurano atĩ kabisa nĩ marataũkĩrwo mathĩna maitũ na nĩ magĩtuonia wega ũrĩa mekũhingia no matihingĩtie. Mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ na gweterera matihana ta ithuĩ andũ akũrũ. Ithuĩ andũ akũrũ twĩna ũmĩrĩria kidogo no matirĩ na gweterera nĩ ũndũ nĩ ahatĩrĩria nĩ ũndũ wacoka kũrĩ nĩ andendirie mũgũnda atĩ mũciari waku ngĩcoka ngũheki. Professor thengio mũno tuthiĩte na mbere mwĩroreri kwaranĩria na Professor Marion Mutugi nĩ commissioner kũrĩa commission-inĩ ya kĩbũrũri kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ o hamwe na Grace Maina nĩ mũtongoria wa arutwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe na Gathoni wa Njihia. Mwĩroreri riboti irathiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ ndagĩka cigana ũna nĩtũgũkwĩrĩte kũrĩ andũ 5 megũtwarĩtwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta wa kĩbũrũri wa Kenyatta magurarĩtio na njĩra ya kũhũrwo rithathi Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere ya kũririkana mĩrũrũngano ya mwaka mũhetũku ya mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z. No gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũramenyithio nĩ waithĩra wa andũ atĩ mwandĩki witũ ũrĩa wĩ thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta
ati andu aria matwaritwo thibitarĩ-inĩ ũcio marĩ na nguraro cia rithathi rĩu ti 5 nĩ andũ 10. Ũguo nĩ kuga ndagĩka kuma nuthu mũthenya gũkinyĩria ihinda rĩrĩ andũ arĩa mahotete makinyĩtio thibitarĩ-inĩ, andũ arĩa magurarĩtio mĩrũrũngano-inĩ ĩno mathaa 6 tu ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ 10. Na ũguo na kũrĩ na abithaa ũcio Gathoni egũtarĩirie wa borithi ũguraririo na twamuona ngari-inĩ ya kanyaga na atwarwo thibitarĩ, na abithaa ũngĩ nake twamuona akĩhurwo thiũ ena nguraro. Ũguo nĩ gũkuonia ngero ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũhanĩka kũrĩa mĩrũrũngano-inĩ. Professor, nĩgetha tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni, nĩ tũraigua rĩu ningĩ ikinya kwĩna nguraro na kũrathwo gũkũ rĩu kwa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arũrũngani marĩkĩtie kũrathwo na nguraro icio kinyagia igĩtũngĩtio maabithaa borithi. He hĩndĩ tũrarĩ na mahoya ma kĩbũrũri na tũraigua president auga angĩkorwo kũrĩ mahĩtia mekĩkire mwaka mũhetũku, ndĩrageria kuga na Gĩkũyũ ũrĩa augire, angĩkorwo kũrĩ mahĩtia mekĩkire mwaka mũhetũku nĩ ahoya ũrekeri. Ũngĩcoka nĩ gũkĩrĩ andũ magĩtauraga mĩario, ndũngiuga angĩkorwo na nĩ ũrenda ũrekerwo, no nginya wambe wĩtĩkire mahĩtia. No hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ngero ta ici rĩu ningĩ cianjia kũhanĩka ũmũthĩ, iria ningĩ irahanĩkĩire Boniface Kariuki Mwangi mũthenya ũngĩ kũrĩa Nairobi, ĩrĩa yahanĩkĩire mwanake ũgwĩtwo Albert Ojwang, harĩ kĩhonia kĩroka handũ hau kweri? Reke tuge kwĩrira nĩ kwega, nĩ ũndũ kwĩrira nĩ kuonania nĩ wamenya mahĩtia maku na nĩ worio ũrekerwo. Na ũngĩkorwo nĩ werira-rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrekerwo, no nawe ndũgacoke. Na he handũ hangĩ hetagwo atĩ werira, ũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩhota gwĩka ũthondeke. Ũngĩririkana ũgĩthoma ibuku-inĩ rĩa Ngai, he mũndũ wetagwo Zakayo gwĩtia igoti, na Zakayo ũcio rĩrĩa eririre oigire kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩene njoete nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ngũcokia. Koguo-rĩ, president ũngĩkorwo nĩ eririre, ona niĩ ndingĩtinda ngiugaga atĩ anga nĩ angĩoigire okorwo kwĩ ũndũ ũhĩtĩtie. Mahĩtia marĩa meho nĩ ũndũ ũrĩa ũthũkĩte athondeke. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ tũĩ nĩ gwakuire andũ 62-rĩ na marĩtwa mao me haha-ĩ. By the way, Njoroge, nĩ ũndũ marĩtwa mao me haha, ũngĩmathoma sore tuce nĩ ta Gĩkũyũ gĩtheri. Hena Njoroge, hena Kogi, hena Chege, hena Kĩratũ. Nĩ ũrona? Maiyũrĩte haha, hena Njerũ, hena Gĩtonga, hena Mwangi, hena Kĩmathi. Andũ acio nĩ ũndũ nĩ andũ makuire-rĩ, na nĩ makuire maandamano-inĩ macio-rĩ, eke tuge ona gĩkanitha-inĩ mwaka wathira nĩ tũgĩaga na makumbusho, tũgacemania, tũgacakaya, tũkoiga nĩ twendete mũndũ ũyũ na no tũmwendete ona gũkorwo ndarĩ hamwe na ithuĩ. Makumbusho ũmũthĩ ũyũ niĩ ũrĩa ndaũkĩirwo, Gen Z ĩrendaga gũka makumbusho ma endwa ao, na nginya aciari a ciana icio nĩ tũramonire nginya mathiĩte magatarĩrio ũrĩa ciana icio ciao ciahanaga. Nĩ ũndũ mũndũ akua-rĩ ndariganagĩra, atũraga ngoro-inĩ cia endwa ake. Makumbusho macio nĩmo maya. No gũcoka harĩa ũnjũrire, wakorwo nĩ eririre-rĩ, andũ aya 62 arĩa makuire-rĩ, no wamoragire? Nĩ marũgamĩte igoti-inĩ? Nĩ matuĩrĩirwo? Andũ aya 85 magwatirwo mĩgwate-rĩ, na 9 matirĩ moneka-rĩ, nĩ kũrĩ kwamenyeka. Na thirikari ĩna njĩra cia gũtuĩria maũndũ macio. Rĩrĩa Gen Z mwĩna wĩra mũthaka. Rĩrĩa Albert aroragirwo nĩ borithi, marahenania atĩ nĩ kwĩringithia kĩongo rũthingo-inĩ. Ithuĩ twĩ commission tũrathiĩ mocarĩ tũrona gũkũ moko nĩ ageragia kwĩgitĩra, tũrona nĩ anyongagwo, na tũraria ndeto icio. Gen Z mũroire ũndũ ũcio, mũrahatĩka mũratindĩka. Rĩu ona ciumia 2 itinathira, andũ rĩu me igoti-inĩ marũgamĩte mathitangĩtwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ tũrandana wa mũgongo? Andũ aya 67 makuire-rĩ,
twagite kumenya kuria mathire niki no amoragire andu acio magite kurugama igoti-ini niki na yeti ni turamenya ati thirikari ina hinya ya kuruta wira ucio koguo kwirira hatari na ciiko ni wira wa tuhu turenda kuria atiriri andu aya morire ri manyitirwo migwate nu na president ni aroiga ati andu aria othe manyitirwo migwate akiaria na munene wa Finland ati ni macokeirie andu ao kwi andu kenda aria ithuĩ tũĩ commission na kwi angi no korwo tutoi manyitirwo migwate na nginya umuthi matironeka no undu wa magegania mundu ugitwo Njoroge na twi commission undu ucio ni uratwikira ihoru na ni turathuthuria na no tukamuhe uhoro ucio kwe meri riu irarutirwo kware atutire twamenya ni yao kwe ikarangitwo ta mboga ikware na igekirwo makunia oro riu kiumia githiru kwina meri ingi irarutirwo rũĩ rwa Yala isitoshe kwe meri ingi irari mamoshari ikandikwa na identified mundu ucio ndaramenyeka no na watho ni ugite yakinya ihinda rigana ona ri meri iyo moshari yurie imathike andu acio riria maratwikire ni beguthie guthikwo hamwe matutamenyete ni kina nani ri twi commission turoire matikahitia mathikwo batarutitwo DNA nigetha tumenye ni kina nani no thirikari oro iyo ndirahe government chemist mbeca cia gwika DNA na uhoro ucio wi moko-ini ma thirikari in particular CS wa interior witagwo Murkomen ni undu DNA lab moko-ini make ni maheo mbeca gutikahithie guthikwo mundu ona rucwiri rwa mundu nirukuonania mundu ucio nu koguo kwirira atari ciiko hau hatirĩ kwirira. Thank you muno Professor. Nijui tucokererie harĩ we rĩngĩ no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũgũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni wa Njihia nĩgetha Gathoni ũtũtwarithie ndereti hau hangĩ mũrĩ na Grace. Thank you Harun, na tũririkanie mwĩroreri atĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mũthenya ũyũ andũ ethĩ meyumĩrĩtie gũkorwo makĩrũrũngana mĩrũrũngano ĩrĩa marauga nĩ kĩririkano kĩa andũ ethĩ arĩa makorirwo magĩte mĩoyo yao, angĩ makĩgurara na angĩ matirĩ mamenyekana kũrĩa marĩ hĩndĩ ĩrĩa maumĩrĩte gũkorwo magĩtetia maũndũ marĩa matathiaga wega thĩinĩ wa thirikari o ũndũ ũmwe na gũtetera ihoto cia mũingĩ. No tũgĩcoka gũkũ studio, Grace nĩ ũgũtarĩria atĩ atongoria arĩa marĩ ho thaa ici matirĩ na mũhiano mwega kũrĩ andũ ethĩ arĩa hihi mangĩkorwo na matanya ma gũgatuĩka atongoria. Hĩndĩ ĩrĩa muona atongoria a mũthemba ũyũ, atongoria mĩario yao ĩtaratwarana na ciĩko, mũrataũra ũndũ ũcio atĩa? Nĩ andũ marendera bũrũri maũndũ mahana atĩa? Gathoni nĩ kĩeha mũno kuona atongoria aitũ makĩ-condone kana mangĩeterera maũndũ makinye ta haha tũkinyĩte. Atĩ nĩ gũgũkinya handũ bũrũri ũkarũrũngana ũrĩ wothe, mbeũ njĩthĩ kuma kona na kona makaria mũgambo ũmwe atĩ nĩma atongoria aya aitũ tũtikũmenda. Kĩu nĩ kĩeha mũno, na tiga kĩeha nĩ gĩconoko nginya kũrĩ arĩa mathiĩte cukuru magathomithia atongoria aya, nĩ gĩconoko kũrĩ aciari, nĩ gĩconoko kũrĩ o mũndũ wothe handũ Kenya ĩno yarũma ũnyitĩrĩire mwaro harĩa anyitĩrĩire. Nĩ gĩconoko mũno kuona atĩ atongoria aitũ arĩa tũigĩte itĩ-inĩ icio na nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ ũkinye world class, atĩ rĩu merekeire kũrũnda bũrũri rũĩ, atĩ rĩu thakame ĩitĩkaga ta ya mbũri anywhere, street anywhere. Na Gathoni mathũgũta maya toro ũguo mena ũritũ mũingĩ mũno, tondũ wa rĩrĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ya meri ĩyo yarutirwo Kwale, kũrĩ maũndũ thirikari yũĩ gũchunguza na ihenya mũno, na ihenya DCI, maabitha borithi, investigation igekwo na ihenya mũno gũkamenyeka ũyũ nĩwe woraganire, nginya mũragani akanyitwo na thikũ igĩrĩ na thikũ ithatũ. No rĩrĩa gwatuĩka atĩ Gen Z ta Ojwang
nĩ umbũra thiri fulani citangĩenda gũkĩmenyeka tondũ gũkĩrĩ andũ marĩ igũrũ rĩa watho atuĩka atĩ nĩ oragwo in the name of kũdisciplinwo ta makabiũ gũgatuĩka atĩ egũthithia rũthingo ta ithuĩ tũtathire cukuru tũtoĩ mũndũ kwĩgũthithia rũthingo ndangĩkorwo ngingo ihana tarĩ gũitwo ĩitĩtwo na nginya uchunguzi ũgathiĩ kahora wĩkururĩtie anga ũyũ ndahũrĩirwo thimũ nĩ ũyũ nake erirwo nĩ ũyũ uchunguzi ũgathiĩ kahora na rĩu ona tũtietereire atĩ gũtuĩke ũndũ mũnene atĩ nĩ maabitha borithi acio megwĩkĩka na rĩu ũrĩa nĩtũronire arĩa mahũrire rithathi mwanake ũyũ Boniface marĩ igoti-inĩ na maski barakoa o rĩrĩa tũĩ gatiba nĩ twĩrĩte ona maabitha ya borithi aya marĩ rũngano-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo na barakoa na maski ũrehumbĩra nĩkĩ na nĩ ũkire gũtũ protect unless wĩna agenda ĩngĩ rĩ tũtarakĩmenya rĩ ũrenda wahũra rithathi tũtikamenye nĩ ũhũrire rithathi rĩ tondũ tũtikĩũĩ makĩheirwo watho nũrĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũrĩ a Kenya tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcukurĩkĩrwo na ihenya mũno macio nĩmo matĩkaga taimu mũno na ona tũtiagĩrĩirwo gũkorwo haha gathoni tũkĩdiscuss maũndũ ma atĩ mĩrũrũngano atĩ ũmũthĩ nĩ twĩheire holiday no nĩ ũndũ thirikari ĩno nĩtuonetie gũtirĩ ũndũ ĩreka that's why ona tũrĩ Gen Z ithuĩ nĩ tũkwĩyethera holiday tondũ rĩrĩ any other day is a waste of a day like you know ta gũtarĩ ũndũ tũtareka bũrũri-inĩ nĩguo nĩtũkire mabiacara-inĩ tũrokire kĩroko tene tweka biacara here and there no ushuru ũrĩa ũrarutwo mũcara-inĩ ũkaigua ruo citararuta wĩra andũ no gũkoma nakwo mathibitarĩ-inĩ maũndũ ta macio maticugurũkagĩrwo na ihenya no rĩrĩa gwatuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrenda kwĩhitha ĩkire ona ĩrenda kũhithĩrĩra kũrĩ andũ makĩrĩ igũrũ wa watho marenda kũhithĩrĩrwo maũtungata ta macio mategeragio na ihenya TV karehwo harĩ ũyũ nĩ anyitirwo ũyũ ona nĩ ekire ona nĩwe wekire ona nĩwe wekire ona ũgacoka ũndũ ũcio ũgathiĩ ũguo ũgathiĩ rungu rwa maĩ no rĩrĩa gwatuĩka atĩ Gen Z nĩ yoragwo rĩrĩa gwatuĩka atĩ mama mboga ndarĩ na ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa gwatuĩka gũtirĩ na mbeca cia cukuru rĩrĩa gwatuĩka atĩ State House ĩrinovatagwo o mwaka tarĩ museum ĩrinovatagwo na mbeca ciothe milioni 890 ukathoni o rĩrĩa gũtarĩ na ndawa cukuru o rĩrĩa ciana rĩu cierekeire kwaga gũthiaga cukuru nĩ ũndũ wa kwaga school fees twerekeire ta bũrũri nĩkĩ gĩgũtũma tũtigatũmĩre energy na mũthenya mũgima tũrũrũngane tũkĩririkana arĩa makuire na angĩkorwo thirikari ndĩgũkĩigĩrĩrĩka ona narĩ kũmahe justice nĩkĩ gĩgũtũma tũtikaune na hihi Grace angĩkorwo andũ ethĩ marauga ihinda rĩu rĩa mwaka ũcio matikoretwo magĩthikĩrĩrio thirikari ĩkĩhũthia marakara ma mũingĩ thirikari ĩkĩhũthia mũgambo wa mũingĩ hihi tarĩngĩ regĩciria he handũ hegũkinya andũ ethĩ makinogeka na ona mũingĩ ũyũ ũngĩ ũkĩone anga no mathaa tũrate aca gathoni gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga ona gũtirĩ ũtũire na arĩa manakorwo kuo matitũire tũmathomaga mabuku-inĩ na no wega tondũ nĩtũgũthiĩ down in history ta generation yakomborire bũrũri ũyũ witũ na nĩkĩo ngwendete gũkwĩra tũtikũnoga na tũtinogete na nĩkĩo tumĩrire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũgwĩkĩra government into account tũkwenda atongoria mena wĩigĩrĩrĩki maikarĩre itĩ cia ũtongoria na tigũikarĩra gĩtĩ gĩa ũtongoria ũtwĩrage ũrĩa ũgũtwatha no nĩ tũkaingagĩrĩra metha-inĩ ũgatwĩra haha hathiaga ũũ no na ithuĩ tũgakwĩra aca haha nĩ ũratũhinyĩrĩria ta maũndũ ma housing nĩ marehire thĩna mũno na mwananchi akĩaga gũthikĩrĩrio rĩu thikũ icio na public participation tũticionaga ũiguaga kĩarĩ gĩconoko kĩnene mũno hĩndĩ ya public participation ya finance bill ya mwaka mũthiru gũgĩtuĩka atĩ public participation evidence nĩ gũkukwo atĩ nĩ kũrugwo kũndũ gũkerĩkana atĩ andũ aiganona o rĩrĩa tuonire mabiũ biũ kĩng'ang'a-inĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkanĩire na finance bill ĩyo gũtirĩ kĩmenyo tũraga twĩkũma put into account o nginya rĩrĩa tũkona mũtongoria o nginya rĩrĩa tũgekĩra mũtongoria ũrĩa ũgũtwerewa ũrĩa ũgũtũigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki yani ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki atwarithie bũrũri ũyũ witũ na mbere na ũguo tũtikũnoga nĩ nginya rĩ
nĩ nginya rĩrĩa tũkona ũtongoria wa ũigĩrĩrĩki na tondũ gũtirĩ kĩmenyo tũraga ona watho ũcio the power ĩrĩa menayo nĩ ithuĩ tũmahete na nĩguo twĩ treaty-inĩ kũmera that the power belongs to the people nĩ kũheo mahetwo nĩ andũ a Kenya arĩa maikagia kura arĩa ma contribute to taxes mamatongorie mamakinyĩrie motungata na angĩkorwo matigwĩka ũguo matingĩgĩ force gũikara itĩ-inĩ nĩ tũkũmaruta itĩ-inĩ. Nĩ gũkoretwo na mĩario o kuma atongoria matiganĩte na makĩria atongoria a kanitha ona nĩ tũraiguire athikabu a kanitha wa Gatoreki makĩaria ũhoro wa atongoria maratongoria na gĩthũri atongoria maratongoria na njĩra ya kũguoyohia andũ arĩa marĩ na mũgambo ũtiganĩte na maũndũ marĩa mareka. Bũrũri ũrabatara atongoria a mũthemba ũrĩkũ nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Maũndũ maya nĩ mahũthũ mũno Gathoni, tiga nĩ thirikari itaramenya yerekeire ha kana nĩ aim ĩrĩkũ ĩnayo ya gũtũmĩra gĩthũri na gũtũmĩra borithi gũtuĩka atĩ nĩ ĩrahangaica mũingĩ rĩrĩa mũingĩ ũrenda gũkinyĩrio motungata fulani. Atongoria rĩrĩa matekũigĩrĩrĩka nĩ maritũhagĩria mũingĩ mũno na ti ũndũ mũritũ kũigĩrĩrĩka Gathoni, ti ũndũ mũritũ kũigĩrĩrĩka. I think ona nginya values nĩ ciagĩte na nĩkĩo twĩna kanitha bumper to bumper na tũgacokeria kanitha ngatho mũno nĩ kũnyitĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. Atĩ ũkaikarĩra gĩtĩ na gĩthũri na ũrenda gwĩka ũrĩa we ũrenda ũragĩtongoria ũ? Ona tiga gũtongoria ka ũrona ta ũgũkinya nginya ha ũrona ta mahinda mangĩthiĩ nginya ha nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũtuĩka atĩ mĩrũrũngano ĩno yothe nĩ yathira thĩna ũyũ wothe nĩ wathira. Ta rĩu thirikari ĩno ĩkuo nĩyo tũraria ũhoro wayo nĩ ĩkĩre mũingĩ ũrĩa yamerĩire marĩ na manifesto na manifesto nĩyo yatũmire andũ makamĩthura na mũingĩ mũno. Nĩ yambie kũhingia manifesto ĩyo tondũ twatara manifesto one by one twatikie ĩmwe kwa ĩmwe nĩ manifesto hakuhĩ hatarĩ accomplishĩte. Korwo no yambie kũhingia manifesto ĩmwe kwa ĩmwe kwarĩ na universal health care tũtimĩonaga rĩu kwagarũrũkĩrio ona tũtiamenyaga maũndũ ta maya nĩ magoka. Gĩthomo tũkĩrĩrwo maũndũ mega mũno korwo nĩ mahingire tũtingĩna mĩrũrũngano tene. Mawĩra korwo economy nĩ hingũrwo ma licensing na kĩ kũhingũke tũtingĩrĩ na mathĩna maya ma Gen Z marĩ bara mangĩrĩ busy makĩruta biacara ciao. No tondũ rĩu gũtirĩ sector literally ĩna kawagĩrĩru nĩkĩo ithuothe tũrĩ bara tondũ ti biacara ti gĩthomo ti mawĩra rĩu ta wabici arĩa marutaga wĩra wa tarigitani othe nĩ akatanĩte. Ona thigari icio ũrona gũkũ bara cingĩũrio ona ũngĩrora their working conditions cirĩ ona ciũria. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu gwitũ kwega nĩkũ angĩkorwo atongoria aitũ arĩa twecirĩirie atĩ nĩ magakũtũhe ũigĩrĩrĩki ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki rĩu matuĩkĩte ta nyamũ maratũraga ta nyamũ. Thengiũ mũno Grace. Reke kwa ihinda rĩrĩ ngũikĩrie mwaro Harũni Njoroge wa Maina ndiĩ kana kũrĩ na riboti ingĩ twamũkĩrĩte ciĩgiĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na makĩria ciĩgiĩ andũ arĩa marakinyio thibitarĩ ya nene ya Kenyatta. Thengio mũno Gathoni, gũkinyĩria ihinda rĩrĩ ndirona ũndũ mwerũ ũhanĩkĩte mwena ũcio wa thibitarĩ wa Kenyatta. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na Waithĩra wa Ndweti nĩgetha agaikara agĩtũmenyithagia ũrĩa maũndũ maraikara mwena ũcio. No mwĩroreri gũkũmenyithia nĩ atĩ tũrathiĩ na mbere gũkũrehera mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe cia kuma matũra ngũrani ma bũrũri kũmũrĩka ũrĩa mũingĩ ũraririkana mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z ya mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku. Na toguo ũrona mbica-inĩ ciaku kũrĩa nĩ Nairobi kũrĩ na mũtitimũrano kũu ũguo maabitha a borithi magĩikia ndogo ya gũita maithori na ngari ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ maabitha a borithi kũhũra arũrũngani na maĩ. No tũgĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩ tũrona atĩ kũrĩa Nyandarua maabitha a borithi nĩ magirĩrĩirie
ekinaĩ mekwendaga gũtua nduka ĩmwe ya supermarket mwena ũcio wa Olkalau, taũni-inĩ ya Olkalau. No kũrĩa Gatũndũ tũramenyithia atĩ mĩhang'o ya o mũthenya ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo, mwena ũcio gũtirĩ na mĩrũrũngano. Kũrĩa Nanyuki tũramenyithio nĩ Sharon mwandĩki witũ mena Gĩthũi wa Wairimu atĩ barabara cia kũingĩra mũciĩ ũcio wa Nanyuki nĩ irĩkĩtie kũhingwo nĩgetha maabithaa a borithi magerie gũcunga kana gũthũrima arĩa maraingĩra mũciĩ ũcio wa Nanyuki. Na kũrĩa Mombasa kũrokire igongona rĩa mahoya kũririkana arĩa othe magurarire na angĩ magĩkuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z ya mwaka mũhĩtũku, mahoya magĩtabanĩrio cathedral-inĩ ya kanitha wa ACK kũu Mombasa mbere ya arũrũngani maitĩkĩte barabara-inĩ gũgĩtetera kĩhoto kĩa arĩa maguraririo na angĩ magĩte mĩoyo yao. Toguo ũrona mbica-inĩ ciaku tũrathiĩ na mbere gũkũrehera mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ maraikara matũũra-inĩ matiganĩte, tũkĩririkana mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Tũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na Professor Marion Mutugi, nĩ commissioner kũrĩa gwa commission ya kĩbũrũri ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. Professor, kwa ihinda nĩ tũkoretwo tũkĩona tukiuria ni thirikari ĩtaraigua kana nĩ thirikari ĩtarona nĩ atongoria aitũ mahingĩte matũĩ kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ waigua ũguo Grace arauga maramera ithuĩ turenda na nĩ inyuĩ mwatwĩrĩire ABCD, no nao maabithaa acio handũ ha moke na kĩhonia kana ona magĩikare thĩ na andũ aya a Gen Z na bũrũri mũgima tũgĩe na gĩikaro ta bũrũri tũranie gũthiĩte tũngĩerekera na njĩra ĩrĩkũ. Handũ ha ũguo ũraigua andũ marehũra gĩthũri, andũ marahũthĩra nyanake gũthararia andũ arĩa maretia kĩhoto na njĩra ya ũma. Ũgakora kinyagia kũrĩ amwe marauga hihi nĩ mũkwenda mũrere ciana cianyu wega, nĩ ciana cianyu mũrerete na njĩra njũru. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na atongoria aitũ na tondũ makoragwo marĩ o haha na ithuĩ twacoka twamathura makagarũrũka, nĩkĩ gĩthiaga na mbere hau? Thengiũ Njoroge, no ndigwĩciria ndĩna anja, ona niĩ kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa, nĩ ũndũ aya nĩ andũ tũĩ, nĩ ithuĩ twamathurire. Eke tuge ti andũ a rũraya, nĩ andũ a gũkũ, na katiba nĩ ĩkĩrĩte njĩra ngũrani ya mũndũ wa kawaida kwaranĩria na mũtongoria wake. MP nĩwe wamũthurire, kwĩna njĩra ya kwaranĩria nake. Nĩ tũronire andũ arĩa twathurire matiĩkaga ũrĩa tũmeraga, wendi witũ tiguo mekaga. Hĩndĩ ya finance bill, hĩndĩ ĩrĩa aya mbeũ njĩthĩ ĩroimĩrĩte, nĩ moigire matikwenda finance bill, no mathiĩ kũrĩa aingĩ ao nĩ moigire nĩ sawa sawa.